Gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩa arutani a thukuru wa Ndururumo ũrĩa ũrĩ mwena wa Huruma Nairobi, mokĩte hamwe nĩguo magerie gũteithĩrĩria ũmwe wao Hellen Njoki Njenga ũrĩa ũkoretwo na mũrimũ wa kansa. Njoki amenyire arĩ na kansa ya nyondo mwaka wa 2017 na thutha wa kwambĩrĩria kwamũkĩra ũrigiti na akĩaga kũhona, akĩrutwo nyondo na thĩna wake ũkĩhana ta wathira, no ndwathirĩte kaimana ta ũrĩa aratarĩria. Kũnyihia homoni ĩrĩa ya mĩsapotaga gũkũra, ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa nene he kansa ya nyondo, tondũ homoni ĩyo ĩtagwo HER2 ĩthondekagwo na kemo ingĩ 18. Kumana na thĩna ũyũ wa kansa kwaga gũthira, akĩrwo arĩ na brain tumor, nĩyo wũimbo wa mũtwe, na agĩcoka gũthĩnjwo. Ũguo ndagĩtarĩ moigire nĩ ngũbatara gũthiĩ chemotherapy line 2 nĩgetha matageti homoni ĩno. Na kumana na kũhatĩrĩrĩka gwa kĩmwĩrĩ, Njoki nderĩga gũkinya kĩrathi gũthomithia kuma mweri wa 3 mwaka ũyũ. Nĩtũgokete nake tũkĩmũ encourage, nyona kũrĩa igua rĩthĩ mũno tũkamũ encourage, na agĩthiĩ tu, although medical cover yake nĩ yathiaga tondũ ĩkoragwo ĩiari, ĩgathiĩ ĩgakinya handũ agatuĩka nĩ exhaust cover. Hau kabere Njoki oete loan nĩguo arigitwo, no ngarama ya kũrigitwo ĩkoretwo ĩrĩ nene, kuona rĩu arabatara ciringi 2,700,000 nĩguo athiĩ na mbere kũrigitwo, kuona thĩna wa kansa ndũthirĩte. Mũndũ ũngĩigua we no ende kũndeithia, ingiuga nĩ wega na Ngai amũrathime. Ũngĩenda gũteithia Njoki, ũgũtũma ũteithio waku kũrĩ 720-280-868. Rĩtwa nĩ Hellen Njoki Njenga. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.